nigatha tuingire igongona ini rari tumite tururugane haha nigucokia ngatho muno ni undu wa Ngai gutuhe ihinda tukorwo na our Lord Bishop Mwangi wa Njiro hamwe na ithui our reverends, our pastors, evangelists, elders, Gideons and Deborahs, youth, choir, aini mwathani arogocwo. Amen. Umuthi ni haria muheragwo ati mundu ni anyitwo off guard tondu ndikumenyete ati ni ni ndi haha ane haria hetagwo hakugwirwo o rimwe tondu ndiuma muno ngoro guku umuthi ni undu wa maundu matiganite but Sophie ni kairetu nyendete na tukite rugendo ronene muno nako na ndora ni ngwamba gutengera guku nigetha njuke njikire uira na itiririo maguta. Amen. Na ndagikora my Lord Bishop na tungatiria yangi kanitha emini wabici ya Bishop ndagwirwo na mawira mothe mauma magae na igwa wino wa muthigi uniwe wina ufani uno wa maguta uno wa ngofia itekumenya ndi oho ri andu acio angi mauma ndero nawe niwe wina mugate ndageria guthaitha kagunya oke ona korwo ni keki mugate wa gari agituhe keki akonda ri mugate ndona bana ona korwo no thambutha gotiko no ni ndiheana and so I am happy. I know either gonna read a consecration our Lord Bishop will do it to the end ni gumnyitirira o haha later on he will live to remain to do the last gitumi gitu kia ukorwo muthenya wa muthi ti gitumi ati gikigeni muno na andu gukorwo kuma wa murani kana kwa murano but there is something andu matari mamenya niki gitumaga maundu maya mathiu na gikorwo no wandikaga notice yaku no nyende ona areme haria screen ni wandike ciugo ici wandike rumaniriirie maandiko maya andu mathi magethomere wambiririe na Samuel, first Samuel andika screen ni yaku, first Samuel chapter 1 verse number 11, put it on the screen so that aria matari hota guthoma, write it down on your notes, you go down and read this. Now I don't know who is on the control or in the control. I see no men there, so just put the speed. You can do Leviticus chapter 20 verse 7. Leviticus, I don't want the scripture really, I want that way, you can just save for yourself. Leviticus 20 verse 7, then move to Exodus 32 verse 29. John chapter 10 verse number 36, just write it down. John 10 36, thank you. 2 Timothy chapter 2 verse number 21. With that I can just give a message to you. I am going to repeat Jeremiah 1:5, 1 Samuel 1:11, Leviticus 27, Exodus 32:29, John 10:36, 2 Timothy chapter 2 verse number 21. I want to read the verse that is on the screen now. How no hodeda kuthoma haika kukoge not to thome hedewe get alone or if need be. So Pastor Judy, yes sir, you can read it for me. Before I formed you in the womb, I knew you, and before you came forth out of the womb, I satisfied you, and I ordained you a prophet unto the nations. Would you mind to put the English, the Kikuyu version and Swahili version as we go on? Before I formed you in the womb, I knew you, and before you came forth out of the womb, I sanctified you, and I ordained you a prophet unto the nations. Yeah, do we have the other one? I think your computers are too slow, or maybe jana kulikuwa Friday. Saturday watu wengi wanakuwaga na shida. Juu Friday koroko muthenya wake gogona kingi. Andu mokira. Andu agita mwisawa. Simunipe music kidogo mpaka wala waamke. Kidogo tu mkiwe tu. Mpike tu. Nipe ni sebene. Kasebene kidogo tu. Tunaanza na drums. You just fanya roaring.
Sasa umeona wameamka. Kabisa. Ona bere ya itana koba. Can you read for me, Pastor Judy? Ona bere ya itana koba da ya nyukware. No dakowe. Ningĩ ona mbere utanoima kũu ndarĩ. Noguo ndakwamũrire ngĩgũtheria. Nĩgũtua ngũtuĩte mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ maũndũ. Tareke ituthi na inyuĩ kahora. Haha tũrorete screen. Oria hakuhĩ nawe. Ona mbere ya itana koba nda ya nyũkwarĩ. Ũnyita wega. Sometimes nĩtũkoretwo tũgĩthoma Bible atĩ no Adamu na Hawa Ngai ombire. Na ũngĩrora maũndũ macio ũtekũrora commentaries cia Biblia ũrĩa irikagĩra when you go to the deeper understanding of the word, mutumia niwe wale wa mũico kũmbwo nĩ Ngai. Na kumania na hau ombi ũgĩthira. Gũgĩtuĩka mũndũrũme na mũndũ wa nja mathondekage ciana. Na mostly tũkoragwo tũgĩciria ithuĩ atĩ tũrĩ ciana cia mami na baba. But I have seen it this morning. Tondũ ndokĩra nĩ nyamba kũingĩra macini-inĩ ciakwa ngarora maandĩko ma Ngai. And I found this. Atĩ tugaga Ngai nĩombire mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ombire mũgũnda wa Edeni. No it alone hatirĩ handũ tũririkana kana twamenya ombi no wathire na mbere. And most of the times tugaga maombi marĩa matigarire ma mũthuri na mũtumia magathondeka mwana. But now I came to see that creativity kana creation kana ombi Ngai ndaninire na ndatigire. Tondũ nanekera mũthuri na mũtumia nĩ twacoka twakora project yake. Amen. I got to know. Hatiru mutume akoragwo agĩka hau. My God. Hatiru mutumia akoragwo agĩka hau. Iyo nĩ fun. Iyo nĩ fantasy. Tondũ ombi ũrĩa wĩ nda ya mutumia Ngai nĩ arauga haha. Na ũrore haha. He maũndũ tugaga anabii makĩra Ngai, ahunjia makĩra Ngai, na makiuga ithenya rĩa Ngai. Atĩ ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akombire we, Ngai nĩ wakombire. No tarora haha ti mũnabii ũraria na ti mũhunjia. No. Hau no ũraria rĩu. God himself. Who is talking? God. Ha ndara ti andũ marauga Ngai ekaga. Himself. Atĩ niĩ itanakomba. Hey! No dakowe. No dakowe. My God. Niwe nikikira tumauge uguo. Mami na baba matiajui. Asha. Tondũ gũtirĩ mũtumia ũkoragwo ekũgĩa nda ya kahĩ kana ya kairĩtu kana mahatha. Asha. No kĩrĩkĩgiragia mũtumia athondeke ũrĩa nda yake ekũgĩa rĩ. Nĩ tondũ material iria ithondekaga kana ndarĩ. Jehovah God. Material ithondekaga kana mutumia ndari. Angĩtũre wiki ũguo atareheirwo material. My father. Ndangĩthondeka kana. Mũndũrũme ũndũ muonaga ndarĩ kana angĩthondekera tondũ material cia kana ndari. Amen. Angĩtũrwo wiki ũguo atareheirwo material gũtingĩoneka kana. Na nĩgetha Ngai ndakanareke mũndũ ona ũmwe egoshe no horo wa ũmbani no horo wa kũmba kĩndũ Ngai ategiria mũndũ ũmwe aciarage wiki. Oh God. Tondũ mũndũ no egoshe mũno. Atumia mangĩkorwo marĩciaraga marĩa ikarĩ nĩ tũngĩkaria. Asha. Nĩ tũngĩaragiai. Asha. Korwo arũme maciaraga marĩa ikarĩ nĩ mangĩaragia nĩ tũngĩkaria. No tarora Ngai akĩgiria o mũndũ no mũndakagĩa na hinya wa gũthondeka nĩgetha wetha material ciĩna ũyũ na ciĩna ũyũ. Nĩ tũkagĩra uga atĩrĩrĩ ũtanaingĩra ndarĩ to waingĩrire ha nyũkwarĩ na nĩ ndamũthondekete mbere tondũ nĩ ndarĩ na material ngakĩra thoguo na nyũkwa maiga harĩa material ithondekagĩrwo site. Ndikana mũi site handũ hena mwako nĩ harĩa material citagwo harĩa makaga bara rĩrĩa bara iraramio he site ya material harĩa haitagwo thimiti na rami na kĩ. Ta imagine material ciothe Ngai anengera mũthuri akĩnengera mũtumia. Site ĩrĩa ciathi gũitwo ndĩtagwo mũtumia ĩtagwo nda. Jehovah God is a noob. Ĩtagwo nda. My father. Acha. Nĩ nda. Tondũ nda nĩ site.
koguo mutumia hatira handu angitwira undu munene Nĩ saiti. Hara murigo uranyitithanirio Nĩ handu ha kũiga material. Hena muthanga, thimiti, maĩ, Hena so handiko, kashikanya mukarega to kafiro ga kũiga raini, na nyamu cia kuha jointi, nyamu cia alignment, newe nĩ saiti. Yatumia nĩ ngwenda munyita hana thuri ati ndukanetie muno. Nĩ saiti. Nĩ saiti mukoragwo nayo. Nĩ muhithe muno. Nĩ saiti. Tondu na indo iria muthuri na mutumia mangiuga mathondekaga ciana nacio ri nĩ ciĩga iria itagwetagwo na ritwa. Ndũngĩgathĩrĩria ati wekiri ona niĩ nyonaga atumia me very courageous. Pregnant nĩ okaga nginya haha mbere kũhoerwo na kũrehe sadaka na andũ othe nĩ maramenya ti mũndũ mwega. Uti mũndũ mwega. Ndeyo ri gutiri mundu tararirikana ni ati agwathiite koguo ti mundu na nyonaga atumia me proud magitangatha waganu wao. Ndore wona kwa we mwaganu na moru. And that's the reason why Bible yaragia ndeto ciothe iria njuru iria njega na nginya maundu maigi nginya gukomania na guciara. Bible very explicit, very explicit. Atadu tigaga ona horo wa kuhikania Paulo agĩũka kũrĩkĩrĩria ministry yake ugire na kuo gukomania kwa andu acio mahikanetie gwĩkĩrĩrwo. Ndarai gĩathĩ rĩu kameme gaka nĩ kahorie. Nĩ kahorie kameme gaka rĩu. Atiriri. Haha ndũngĩtwo ndũngĩ ndamenya na tarora kiuga atiriri kwanja Biblia Gĩthwaĩri ri ati yugaga wega muno ruga njega muno ati kuoa kuheshimiwe ati katika kuoa ni baraka na pia malazi ya dosi hau malazi ni kukomania ati gwĩkĩrĩrwo nini Paulo arauga ni material citũ saiti hidaruga wĩkĩrĩrwo ni atumia memenyerere na athuri memenyerere satira mari saiti mũrigo ũrĩa itũ saiti ti wa kũiywo ti wa gũtaha kwene ti wa gũkururia ni mũrigo ũrĩa wagĩrĩire gwakinya hau mutumia okira kuma ũcio watuĩka wĩkĩrĩrwo muthuri okire within through 4-5 days mutumia ni akoraga ũndũ ũracenjia test ya rũrĩmĩ rwake mũnungo wa maniũrũ akaja kuitha tari typhoid tari malaria tari covid tari mũrimũ ũyũ wĩtagwo he mũrimũ iho ugiaga andũ when they are pregnant he mũrimũ iho wĩtagwo rĩrĩ kwaciako kwaciako utapi wa mũro ndio hiyo nĩ unyitaga atumia tondu ni kwaciako kĩrĩa wĩkaga ũguo gũtindĩka gatindĩka athi kwenda ndagĩtarĩ akĩrwo madam torora malaria hatirĩ torora asthma hatirĩ tutihando turona thina ni ugwitikira tuke pregnancy test mararora rĩrĩ material cia itũri ni kuona kia food was there food he mũrigo muite no food rĩ eho ha ni ho Ngai araugira atirĩrĩ niĩ no ndoi ona guo wekagwo rĩ no ndakũĩ ona magĩkandĩti mahoyane namba rĩ no ndakũĩ ona material gĩitwo rĩ no ndakũĩ mwana wa Ngai ndũraria wa material mwana wa Ngai ngũgĩitwo material acha ati ndamenyio arauga ona ũtanekĩrwo hau no ndoi nĩ ndakũĩ tathikĩrĩria ati no ndakũĩ ũguo nĩ kuga you are existing ona ũtanoka-inĩ ciao ona ũtanoka nyondo ciao you are existing you are still there. Oh yes. You are still there. Oh yes. Hallelujah. I remember very well
when this church was being built, myself and my PA Mweni, I don't know where she's at. Let me ondoka kwa wazee, fanya kazi yako hapo. Tanti. Toto akakana Mweni. Hare he bode bora witora we hare athutha. No mumenyereri wa kanithoni kikaire hau ti gutwamuka. Ako kazi. Na ne mode fora mwega. Hau arere, hau thutha hanini. Niho gite kia Mweni kiari. Na kyo hare akona ine view. Hare haku hare niho kia kwa gakoro na hare ha DJ. Niho gite kia kwa kiari. Area niyo ya reception. Mudo maragiri hada na Mweni na koria monene ku kauga hi ekuo na akoro kinyene kuga ndari kuo to gutiro ko expect katikara haria ko matira menya tini no mudo ria wari na nyumba eno ri yari mutwe wakwa no ndamionaga kiria ngenda kuona na kiria ngenda kugua hagicoka gukafuji uri ocoraga ati haha akabata haha gaikuruka ukirora nyumba eno wija ihanaga ndutura leta kidu kigubu kore iseteto fudi moka technician mini architect mashora I got comfortable mwakono mahali nie no athi mafudine mo menyumba na niyo me hau but let me tell you do amuno mudura wo nyumba no tone ni iri nikyo ngoragwo kuo aria makire matiari miui marekia makeinuka they finished their job hallelujah they finished their job because they didn't have it in their mind, in their heart. Sure. They came here for employment. They came here for job, for money. But I came here to confirm my vision and to see what was in me standing out there. Amen. Mafudi, makeinuka. Mafudi magithii. Niye ndio guku. Tondu ni ndari mwene kuo mutwe. Hakirini. Tarekeide mwire. Nyukwa na thoguo ni marekirie wira niguo nyondo no wongithirio kurikia githomo ni gia hitukire hinda no gitigwo wauma kwanyu the day you said goodbye to your mother to your father wathi Nairobi wathi kwao ndui wathi ko ndui ugatwika ki okakugaria to mawira okakugaria munyaka nyukwe kunene kwani ndakito gukamana kurithia gehuta gemisimami Mother inyanya riria tuhega mukimo wa manyeni metagwo kahurura uria kimaga ugu twetereire ndarogamire hinde mundi mugunda ngirorogwo kwa nyina wage kwa haria kinanga bungi uri ugu ni kwa nyina wage kwa ni ukuona nia ndoreti ugu ngiona karima ka haitu na ne kilomita 70 ndirona kunene ne kamuthia-ini ndarorogwo ngiona ndirona fiu ngeja kurata ndirona mami I was missing her food. I am hungry. I'm alone. No friend. I was new there. No family friend. No brothers. No classmates. I'm just looking home. Gigaria go shiria neku. But I came to understand once later on. Atenegwa kinyire hede. Giu maharewe. Odhamaki wake hari ni ogethira. Food ni inoka. Na kerera ndamenyire niguo guthiaga ndia cokire gwitu ni kerete njira nyingi kuma gwitu ginya kange maginya naroko ginya iguru ginya goko ginya haha turi ngai andwarite na njira ciake tondu ti mami arokaga harira rimwe akama kona kia karora then knowledge ira ngai aheire mami ndoi hakujo ilitoka wapi acha ndaragia radio-ini akahurira senator kumuria maitu kai Gitahi agurukire etugoragia ikagurukira mwana ucio akamuria niki ngai maundu mayo nirio no ofudithirio no mami agikinya handu akejeta muthuri wake amaginya njira Githai thai muthuri na akanjira okamucie hena kabara keho na kadaro takameri mocia na ine ciakwa na tondu wi muthuri ri ukaunjire undu ire-ini ri guthiaga atia mundu ndakorire guku thia na miaka 50 by the way mami ajire na kindu miaka 44 there 45 there na niwe uranjuria ati muthuri thuri thai ndirenda okay ruracio rwa mwari wanyu kwa ngania ri undaririe ni haharugirwo na ni hatari hathondeke ngamuria mami akajira ne wewe oka twaikara thera njuria ciuria cio nginya ugai wa migunda ngamaka na ngacoka kumenya it is true andu aria makaga
nyumba tare macerete gwakwa kana kwa Bishop ni ukuna ni nyumba we nena nene ikoro na rumu nyinga ingena to cungurumito ingena to rungumito ingi na ndini ndakire ni andu na mathiaga rumu ciothe cioro ciothe na maingiraga riko oriothe mekaga gutire nyumba handu matoi nginya kuhakara nginya gwikira muthenya wa kinyari makiinuka fundi ucio angegeria ingire kou ni mwizi ni wakupigwa risasi ni wakuwekwa taya ni wakupigwa na mawe tondu nyumba yo ni arekirie kuruta wira nayo nikyo turabatara kwira andu angi maturehere urimo matigaturehere urimo niguo ndagutirire ukirua ndakurogomerire ukibatithio neni ndari ukirua no nie oikine neni aka wira ucio ona inyo turaitiriria maguta kira tubataraga hari inyo no gitio we are not your God. That is true. We are not your caller. Oh yeah, we didn't call you ourselves. Sure. Even Sophie didn't call you. Kiria gikutuma tuwitage na tukwirage ni tondu Ngai ni ari order. Amen. But we are not your God. Sure. Ukiwa unakwenda kuhigura kanitha, Bishop is here. Tutaenda tukusupport wewe usimame na huko. Ukiwa unaenda kuma priesthood, toka tu kwa heshima. Ngai waku ari nawe. No tugatige niki wakiharaganira hulitha ni mirango. Tondu na kioro giakitwo kundu. Na gikaragwo ro kuu. No gikahingirwo hanene nene. Kogwe we no uhingire maundu maria mangitugia na ndugatige kioro wa itaharia ningi. Ini ndarira hindi ritu muno guka Nairobi tondu mamina turaga akiaria ndeto ciake agatwira ati tigwathungu andu meteithagia nyumba ngamaka hau ngoria Ngai nyumba gikuyu gitu thai mundu mugima ageteithia nyumba ni ndamakaga riria ndokire ndacerire kwa mutumia umwe muiritu mwari youth mate to youth ine na guku kangema ngemukora haria athite aikara kwa tatawe buruburu haria hekara roundabout kuma borithi hau ngaigira ngemuria mundu eteithagia ha mundu angiruga makija ti haria ndona tari bedroom to ni room ire nyumba njui ni nyumba tu ciothe anyo ni murango ucio ngamba ngiruga mangicoka ngiriwo kando marumu iriku haya akijira niku ndio ndari muinjilisti niku evangelist ngemuria nyumba theini goku nyumba tondu ndamurike ni murango wa nanja uria ngumira ngithie ndauma cioro ciha kijehi na kuhingura ni kwena Ngai wa ndaigira ne ndamakire muno na ndaikarire ndeka nyingi komba kurora tumai tutu tutheru twigitinaini na gwiteithia ri irokanira tumai tutheru na gwiteithia ri kana mundu araba gwithamba a priest muno mwanajigua kana mundu araba gwika atia gwithamba tondu mai maya niki ni matheru muno ngiroga matu ngicira horo wa gwiteithia na kuria ndereirwo kaimbaga tutioe tissue na ndathigwo na guko kange makumagarira kau kanyenyaini ngikorwo mena mbere hanini tondu mena maigoya maigoya marahota kuruta wira ucio gutire tissue na kuogu itu ri guku na maigoya ni kwegega tondu kaimbaga onini ni witu ri mundu ikaragira nyeki warikia rugendo rwaku giikarira nyeki ugakurutuka uraihu wa makinya mana uguo uraihu wa makinya mana ona priest mmalete kania no guo ginya ile tu maruga yes ata mama no uyu ndio muraga ciarito guitongo uyu ni mwana wa dynasty ni mokinyete ha gatheti gatheti guitosha ndirakwira nie nona nginya athuri kwena handu metito mucie kundu wonaga matengerete na kuu ihenya gwitia atumia ara meriko ndarorera hau mutuini wa ngano atarurirwo kiratatu ta imagine ni kuma kuraihu njoke nyonio karima ke haria gena mai matheru ongehetia nyumba icio matuko macio handu tuthia tukaria men to men experiences waigwa tucio tukari kaigwa muthuri urauga ati aigira cioro icio ria mbere na thina wanda thina ora wariho ni kumenyerera thauti oro yothe tondu ramenya ene gukumeha haburumu eno eki ene kumenyo mwakanitio ni ruthingo me hau uguo thauti oro yothe ingiumana na njira
ya kugĩa nda nĩ njũru no ihane ta wĩ mũkĩrĩri maũndũ kana ta wĩ sababu nĩkĩ kiuraga mbia kĩoro yani I am teaching you this to know how things goes that way and to the end food ginya kĩoro kũu akire ndangĩteithia rĩu my friend nyina ciruri gwĩtĩkĩria no hingũrĩre nyũmba nyũmba atĩ to nĩo makire aingĩre hau ona food no ngĩmũkora riko ndũgĩcira nĩ mũrogi no nĩo wakire ngwenda kũmonithia atĩrĩrĩ mawĩra marĩa tũrutĩirwo ona ũguo tũreka haha we are doing it because it was set apart. It was set apart. Udusho wale mugae no kamuru. No wale mugushie. Todo even before you come here. Mudita na gai kunene ri mwihaha. Mafudi maria mothe makite we. Maria magekora makiaria kirumina nyobeo ni mehere irumisho na ithuĩ twacingata. In Jesus name. Nitugereire moko-inĩ ma andũ ega magacoka magatumena Ngai arotuteithie mehere moko-inĩ maitũ. Nitugerete moko-inĩ ma andũ ega magacoka makaga ngatho kana tukaga kumahe ngatho Ngai arotuhe ngatho tumacokerie Ngai arotuma tutũranie nao. Hallelujah. Na wale waneka kaodo magatigwo magĩgũikĩria irumi ndũngĩaha rungu rwa maguta maya nĩ atĩrĩrĩ Ngai we niwe mwene we ũtanonwo nĩ mũrogi ũcio ũtanonwo nĩ ũiru ũcio mwene we arĩ o nawe. Amen. Hallelujah. Amen. If you don't know this, if you don't know this, because my Lord Bishop, this message was mine. You might acquire any good hujeria. Naitanalika gũthagumia ũhoro ũcio wakawahe wĩra. Nĩ ũrĩa atuĩka itũithuothe. I want to tell you this. Andũ arĩa othe mahũthĩkĩte gũtonyia handũ kana gũkũgereria handũ nĩ ngwĩtĩkia ndĩ mbere ya Ngai gũtirĩ ũngĩhota gũkũruma. That is true. Amen. Oyakinya kĩara gĩaku igũrũ uge ona arogi kanjogu ona nĩmĩ ona huho ona ndiro ona mĩgambo temo moria wĩ igũrũ mũno Ngai wa Isaka Ngai wa Jakobu Ngai wa Ibrahimu Ngai wakwa nĩ moko-inĩ maku ndĩ. Hallelujah. Amen. Ũngĩaga kũnyita ũhoro ũyũ wega no ũritũhe hanini. Amen. Na we nĩ gũkorwo kũmenya ũguo Ngai andeithirie kũmenya atĩ ndatigire kũmba kĩrĩa cenjirie nĩ material. Adamu na Hawa mombirwo na tĩri nĩgetha ũtuĩke ndoro no nginya hangĩahũthĩkire maĩ nĩkĩo ũiguaga Ngai ambĩte kũmba thĩ na agacoka kũmba maĩ. I don't know whether you understand this revelation atĩ Ngai akĩũmba indo ombire maĩ akĩiga harĩa akicoka agĩthondeka thĩ gatagatĩ tondũ andũ arĩa mathomaga mũno ũhoro wa geography maugaga iria nĩ inene kwĩ thĩ. You know that? Maria mothe tũrũgaga na ndege gũkũ mangĩnyitithanio nĩ manene gũkĩra thĩ nĩ kanyamũ kanini mũno ntagathanjĩ. Agĩcoka akĩmenya nĩ hĩndĩ ngũmba mũndũ kĩoya tĩri-inĩ ũrĩa akiuga nĩgetha ũtuĩke ndoro rĩ maĩ-inĩ marĩa nĩkĩo ona tũgĩka magongona maitũ haha no nginya ũkorwo na igongona rĩa maĩ tondũ maĩ nĩmo matheragia nĩmo mathondekaga ndaka ya gwaka no mahũthĩrwo nĩ mũthĩnjĩri agĩkũrathimĩra ndoro yaku yagĩre tondũ we wĩ ndoro we wĩ wa ndoro ndoro yombire mũndũ na agĩcoka kĩrathimwo na akĩhonokio nĩ Ngai. Oh yes. Biblia ugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa Jesũ athecirwo guoko na guoko tondũ onanagio figa-inĩ ĩrĩa irutagwo aikarĩte ũguo guoko gũkũ gwathecwo na gũkũ athecwo na magũrũ merĩ makahũranio. Kwĩ mbica cionekaga kũgũrũ gwĩ kando na na ingĩ konanio haha ũnyarĩrĩ-inĩ nĩho akinyĩte mũcumarĩ ũcio ũkagera na kũringana na gravity na movement ya kĩndũ liquid nĩ nginya thakame ĩikũrũke yakinya haha nĩ ũndũ wa nguo ici ciohetwo haha ndakonwo njaga nĩho thakame ĩngĩanyuĩrĩirwo nĩ nguo yake yothe no nĩ tondũ nĩ ambĩte kũita maĩ we. My God. Baru-inĩ ciake ambĩte gũita maĩ nguo ĩno nĩ hehu it can allow liquid to move. My Father. Na maĩ mau maikũrũka na thakame hamwe cikĩhutia tĩri ciahutia tĩri ũhonokio ũkĩoneka tondũ tĩri nĩwe. You are touched by the blood and the water. Amen. Upon this soil. Amen. Thĩinĩ wa gĩtaka gĩkĩ gĩtagwo Wairimũ Njoki Kamau Mũrage whatever maĩ ma Jesũ na thakame
it was a connotation ya kuonania obi neginya teri Amen. na mai hathondekeke ndoro na tondu aya ni mahonirio ni mariukire tene ni mathire tene no mari tirini na maciarito tirini uyu thakame no iraikuruka straight nigetha creation ya jeringi nikio thakame no ingaitikire tirini na mai maingire tirini obi uthina mbere. Amen. I don't know whether you are getting my revelation. Yes. I'm telling you, hita yothe ukimenya oguo ni uriraga Ngai maundu maingi. Tondu Ngai tio wari fundi. Neguo. Fundi ari mamu wanyu. Senator no amenwo gwitu ni mami. Na meneke fio na iguage I'm hated here. No mundu nagirio kuroraga. Fundi murathinaniria ki nyumba yendeku. Wewe gukindiria na muthuri waku tigana mafundi. Sure. Tiguo ndukareke muci waku thukio na mamu wanyu kana mamu wa mwenza wako nacio ni mafundi. They did good. With kuheana material. Ni material maheirwo ni Ngai cigeitwo handu. So you came. Ugo ni Ngai akumenyerere up you walk beyond rejections and failures. Now ukireke kumenya ugo mundu umwe aigire atiriri ona ikoro ni ndirahungura mukuru we ndumata ya gikuo. You know kiuniki mikuru ndumata ya gikuo. Can you imagine ni ndana igira ndege and my very first time ndimwiraga ndamakire muno wakati nilikuwa hiki kidunde kimeacha kuinuka kwa hanga na darura maskini ni mareme haiteine. I could see kilomita kana mfiti iria turi igoro wa iria na magacoka makura cigo cia kumakania muno mauga gaterere we will be 3,000 no that is about 31,000 feet above sea level na marakwira guo menye na magacokerera tuko fiti mia elfu 30 futi 30 na 5,000 height o mwinuko dhidi ya bahari. Kwirwo mwinuko dhidi ya bahari no ramenyithio wi harane mwinuko dhidi ya bahari height above sea level. Manda ukuririkania hatire handu muronetwo na mai na tukumite tirini na ritu iguku iguru. Ndikanio no agiriru kuiraga andu mwene tiri uyu ni ajui ona itanoka. Amen. Na hero boto in hatu mutika sire Ngai ndaigua ndake tukamutaithia. Listen to me, be singing that again and again and again, again and again and again. No kamenyaga ona we height above the sea level. Mai mau ne muri kiriko ni mombo huthikire komba mundu na tiri komba mundu na ke Jesu Kristo agika oguo mai na thakame na ikihutia tiri and then mamu anyu no vanyu mathondeka maiga material Ngai agithondeka na ijoya mare nacio. You are full of sacrifice. All your life is about sacrifice. Oh yes. Ne Ngai werutira na Ngai akaruta indo ciake to make you be. Riu aga waku ne ugage ona ingituka ndirahungura mekuru we ndumata ya gikuo. Ndiri ugo igetigera. Tondu Jehova hamwe nani. Tondu Jehova hamwe nani. Jehova na hamwe nani. Thiare wake na muthegi wake. Ona tutigukiria hau. My Lord Bishop. Te thiare wake na muthegi wake. Reke ite mwire ongimenya nginya we ni uri thiari ndamwire horo wa mwana kamurata wakwa aheo mushinga to negeire indo mbere yakwa muno aheo mushinga okira kiruga mahare osops thaa 8:09 cia tuku na ni haitanagirwo ni haigagwo mahiga by then ha muigwa hakwirire thigari nyingi cia jera about 42 of them died there wauma ha GSU sini osops hapo goikoroka kamukuru kaigu netha batirire ugiukana guku hau kamukuru ni haigo mahiga muno tene riu akira kirugamia ngari hau keiga kado aikira hazard akianjia gwita aria moraganaga nyinyi wawaji tokeni sasa yana fundukia nena rithathi extra
na hatiri ona wemirire ne wiki na ne muriu no urume uri enaguo urume kinya roro hau guo murociria urume wake ne thiari ena thiari wake ena thiari wake mundu ena thiari wake ti handu atanagirira riu na ithu ni twagirwo kumenya ngomego kuthi ateti mego kuthi arogi mego kuthi no ithui fafari thiari wake na muthegi wake ni citomaga ndikamake na ni citomaga mamuke. Amen. Oh, hallelujah. Thakame no rehe thina murimu no rehe thina bia no irehe thina no gategatini gagucire ni ugutahwo ni ugukua ri thiari wake waririkana ni ari thiari. Oh yes, Jehovah God. Taruri, you know, for some time this year dikoretwo ngithie muno. You know, I was handling some battles and some wars that I have won. Kenda gaturumo 8 decimal 84 gayakada idhi. But because most of the time we kind of exchanged with the senator, nini nilikuwa kwa mutumia na kekoro muthuri tano umagaraga leo nina ciana tukimuga girohoro kana mundu okiraga kora ngari yake anajua yuko wira na no ucoka okena nduma no ni tutitindwo hau yatindo hau na tiroho mwega mundu me ukoro mucie is a demon na yo ne daimono yo ne depression mundu me ndagiro guthio gwete mutumia kaumana gacoka wi kou tandoreria imoko tha ici munyingatire ngome yo yako meni mugehere to ni meri mwera njigite nyumba na mutinjahererie ta mwana ucio na mujira nyumagara nyone imono ciomboke na mujira nyumagara na ngone mujira thie na nyone thiokagie thioka kaniro from thie gone. Thank you my friend, and I say amen. Amen. About 2.5 years I've been home. Now I'm going out. Last year I made it to Dubai, and this year I'm going to UK. Amen. I'm going to Europe, to Germany. By the grace of God. Glory to Jesus. And still I want to attend final ya World Cup in Canada. Maana mimi mtu mpira na dhaisi dirarora aria tuikuo. I was looking at Mbappe, Cristiano Ronaldo, nimeona watu Haaland, tutakuwa na wao huko. No nitenda kuthi final tu. Final. Hey, mundu na sire nguingira ndege yako ai. Mundu na sire tena bia ai. Mwana sire ni undu mubange. No ni mubange tondu riri. Ona utana ingira mutwe, Ngai no awonaga. Amen. Ona we maria wonaga, ona tage na idea yo. Ngai no aramiona na ni amiwe. In Jesus name. Nekyo ndira muri kanitha priesthood na bishop gojerera hujia ya itothe. We should not have a cold church. Ni kanitha muhehu. Kai tuthiaga retreat. Ni reu no thi itaugite ohoro. Na bishop ndangihota kungira kuria ngwihitha tondu kwirumucia gwakwa toi ingihitho emwe njugero ndirikuo na ngari cieherio ndikiure tondu riri tutingĩhota gũkorwo na kanitha ũtaiguaga kanitha ũtacanjamũkaga kanitha ũtacelebrataga. That's not priesthood. Harĩa he mũndũ wĩna kĩnyamũ tahuha, that is priesthood. Oh yes. Unasikia ule? Unasikia hiyo ndio church ya priesthood. That is a church. Tutingĩkorwo tũrĩ irimo ithuĩ angĩkorwo horia mũbira fans ciao manie makaga ona ti konene kiwanja ona ile ithakirwo gũkũ Africa na tũra na African Union mini African Champion mũbira ũcio wao rĩ andũ arĩa marathi kwĩrorera makoragwo kiwanja thaa 4 rũcinĩ na mũbira no wa thaa 1 hwainĩ kana thaa 10 hau na maingĩra kiwanja gĩtikiragwo nĩguo mambagia kũina ndio makutĩrwo nyĩmbo icio marutagĩra kũ mena maindo marahuha wo kiwanja kĩu gĩkorwo ta kĩranyita ona njugaga atĩrĩrĩ. I love that. Amen. Yes, that is our church. Niĩ njũragia atĩrĩrĩ ahoria mũbira nĩ maiguaga biringi nĩ celebration ira ĩkũrĩa na gĩkeno kĩa andũ acio nginya ahunjia tondũ no twĩre cirika ti wega no nĩwe wĩna thĩna keha kama karĩa gakwa
gaka ndwe gaka ni thoyo kuma tene nika huku lakini juu nikadonye mimi nakakumbalia katafute kole kale ono lakini kanakuja home tu si ni kweli yeye kama ukega tarure kama ure yale ageina mumenye muini ni muinire ndari arogamia koina kuria ati nigetha ri andu muraina atia munire ngai tare ngai murogire ngai tare ngai horai mokota muraya mokota arogi nugero cio ngejegeke that's it okotikira bugiki tere amoko igoro nugero cio nge hauwezi kutuletea mambo ya ukola hapa muini ahuraga kigoco ta kiu kiuma na kile kihuragwo hana yaini tuayana kamutini na atia ndangiro kama ati kwani munaiba hivyo oria wewe ajirie koino hana niguo tukoina oko boekete no atubona ithuĩ ngai akondo na mchanga mukondo kitucanjamura utamenya boy ino yaina ikuruka ha tokoria ninge gokoina kwa nyimbo nginya ciake tukona ciake thwari ni apenina na timu you see na Jenny mwalimu haya I love the way you are doing things from your heart and the whole praise team the way you are doing it right now munaenda vizuri okeketa dokana ine koko kanitha yo nginya inywe praise team ne hendero karugamia microphone ate kirai ndenda kumuria atiriri niramenya ne igana memosari tika guthitura andu yani kutustua ko ndo kututhitura ate kuri andu mokerira rosino roro na riu matire ho matirahihia so tukiatia oraga koroga mano menya gwecionje cietereire yo ni mundu iguru ko ni gutuhahura we will sing under the fear and under coercion no when you come with the Holy Spirit you make things be amen I got him hujia catch the word catch the fire when you stand things will change there is somewhere we were itakutidagiwaneha everything was dull, everything was down until I took the microphone. Tulikuwa na Mary. When I took the microphone, got fire all over. Mount Kenya all. They followed that guy, what he was saying. When you have the Spirit of God, you put it on in Jesus' name. Amen. God bless you. Praise Him. Daugatele. Ariama huaga turubeto kaga inatuo. Ahoria ido ariama horaga kanitha-ini. Nemo kagena cio. Heka ndukuga haha Bishop Tony wewe ho na niwe Ngai etikirite ukoroge kama maundu macio umenifanya vizuri mimi kukubali nikaa kama mzee na ndurake ndakikure biu nikio rahetu wira tunini na ni ndire na hinya muingi ta tene lakini agane hindi ndina mwaki muingi amen amen glory be to God. My Lord Bishop hadu gwenda orore maundu ni mamange mothe urarora orore adu a kuhura machine kuhura guitar keyboard na drama na key utoweki music nyomba eno na indo ici kanitha ciothe no ciote kurehe andu guku we can stand for them ara matangihota mahure mundu kumenya kuhura keyboard na guitar ne mieri iyo 3 months akorada soro akorada rhythm akorada ke 3 months tutingihota gukorwo na horia guitar gukomborwo maneguo tondu aikaire haha ni etwo kundu kungi rirorauga ate bupiga ngita kidogo ucio ndari kwero alitoka ukakacheza hiyo drums hatiri I will keep to ask kai kanitha citu itari ya uri kai gugu kai atumia a police studio mutaciaraga musicians I think we should put it and I so they ask you Bishop make it a rule sure kila kanisa youth na young men young mothers ni mamenye kuhura indo iria 3 months adoya nini 3 months akora makihura gitata luya tinda kora kiwa jaini babugire rio korogwa ya ku precision kinyana maina gate kero buku kina ko hikoza magikaga guo kila siku na hekero buku ke World Cup ya gioka South Africa
mama nana marina gaira mubira ngothi na miruki coke kore andu aitu angai andu maguaga baba wao ni ari muthigi na thiari wake rona marahura guo nginya moko makahitukanaga tondu agithi kuhorithania stress ni cia gucia kumwethi kono aretha guku ngi kwa mathina makoraga andu guku thi na makitukio na nja yamo gitukire na meciria manarua taria maciaritwo guo kwere ndathite mageca ndari na macicio ma guthoma na ndari na makuona na ndari na mangi ndatigitie shati-ini kwa bahati njuru ndiagirwo gukua mothe no rira ndakorire ndirani ndikuona cenjia maya ngikira ma guthoma nigetha thome ngicoka kiona ndute maya mangi njikio mashabiki makanjia kwandika kaibicho vya macicio maigana kwana makuanga na vio ngapi ni za nini hizi zote anajifanya jenzi wakiruba kijuria tiriri kabina macicio maigana baba ngimwira matatu kijuria make ngimwira mo ni maguthoma mangi ni magutembea na uyu magataturi ni magwetha maya mangi maya magiura njikiraga maya nyone mamehithite andu othe kebindi gikiagira nohoro githira na gakaigo tuhege hakiri cia narua ukarwa bare teo riuri ugiuka kanitha uikagie guoko guo wicangare waini can we have a church full of fun? Yeah. Should we enjoy to be in church? Oh, yes. Should we? Yes. Should we enjoy? Oh yes. Yagoka pi hadurorothu. Mutungatiri witu ngore wahanire tari department ya kanitha ici cia mutaratara wa thecerera haha ni tugakuheria ku na transfer no gatwarwo Kamuru. Gatwarwo Kamuru. Sawa. Ndirauga uguo ngimenya gore ndirera uguo tondu ndimuwi. Ona kiria goka kabanie nguga gothi Kamuru we ahota gutwara Juja farm na ndiwe we ni mundu munina nini hari nie kogo ne baba wina uhoti muno na gucamura iboko jingi biu riu ni no gukwira we tigo guo reka kairitu no na ni to ni hota gukuhura ri oni ngwiarithagia wega no ni gucoka njite muriu ndimureta thio ku mwiritu cio uhure na keguka membu na dadini chape kwa hivyo wacha iwe kitu kizuri ngumwiraga ndio ndakorwo njikarite mucie nyinyonaga kahega kwa kare kanini twituko muno ona kore kwa tuhitu tiendete maithe my boy is unique among many other boys niajiraga everything that he meets age heyo irio aiganetie ne ukajire na nia nipea chakula kwa nguvu ngemwira sawa nitamuita akathie agikemwe Lisa amenikemea ameniambia sijina kama mchafu. Kama ako wapi? Ako kwa room yake. Kama unataka nifanye nini? Mchape ama mkanye. Kama sawa na mchape sasa hivi nitakwambia. Akathie. Diko nina dakika 30. Biki yangu haifanyi kazi. Tena unaniambia biki yangu itatekelezwa. Kama saa hii itatekelezwa kama nani atapeleka? Nikisoi. Ako wapi? Ako hapo nje. Wacha nimwambie. Akathie leto muthikiru toro tutinene rakinya mbere agacoka ninge muthenya umwe ngorwo njamukirite mathitanga 34 decimo tu kinya gacire riu goko korinyu muhoere nyume you know in my life niti ndakorwo guo wira o ni maica makwa mothe wira uyu ni wana korwo unjohete na udunyanite kuri family yakwa abina we nikio ndarorire mama Shiro hindi atwamuraga bishop ngimwira mami hapa ndakuiguire iretha na rire twakuririe ciurio gitikira na ruo ngimenya we no gacoka uhurira gathimo murata wako unjira riu ni wiki ya keri riu wiki ya keri tumuonaga online arauma goko araumire Ghana aratuke kugera Nigeria and hatiru toki but now I have found it good for the time I have been with the children and it's also some they have come to know how big their father is ndiragia na muhindi na maundu maria rajiraga njike ndikimenya maundu ma IT I'm not good in computers ngikara ngimuraga let my daughter come when my daughter is here na my daughter ocio ri etoro riria riukira okay ndutire wira so ndamunengera thimu arahurira muhindi I was happy to hear the introduction that hello my name is Lindsay Wangari. I'm Bishop JJ's daughter. Guy. Dei karogo. Atene ni presented one mwana riu. Ni.
ndogamirĩirwo nĩ mwana atĩ marĩa ndi mau ndiũĩ na nĩ introduce ũguo aracoka nĩ ũndũ wa kũria ruga ya watho akamũria should I pick one or two ndiramenya nĩkĩ marĩ naga you pick I go back ignore push what na rugere mararia ndinamenya kĩndũ no nĩ araikaraga kanjũria which ear ngamuria kweka atia hii aliko riu na niĩ ndikũkĩ nikimuraria akanjira tuseme ulizaliwa wapi kamura Nyandarua andika Nyandarua arĩkia aranengera thimũ ndiramwĩra arafu aranengera yakwa aratigwo na yake ararangi hanini na mũndũ ũcio ũkaranjĩra ũthi na thimũ ĩyo yaku ikaraga email after every 2 hours email ĩyo kuona ũnjĩte ndirarigwo papa kekuhana atia no ndiretĩkia atĩrĩrĩ ciana icio ũndũ ũrĩa aranĩte mũno nĩ ũyũ kũmenya thoguo nĩ arĩ mũthĩgi na kũmenya thoguo nĩ arĩ hinya na kũmenya thoguo nĩ mover na kũmenya thoguo no gũthomithia mwana ũcio arĩaga na akanyua amen ndĩreyũragia Ngai no tũhote ũguo tondũ twĩna baba rĩ handũ ha kũmenanaga gũkũ tũrumanage na tũthũkagie wĩra rĩ why don't we be going to the father we speak to our father be reporting there so father hunjirie inyuothe atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũrĩ ithe wĩ mũthĩgi ũngĩkorwo na thĩna nĩ horo wa ma na nĩkĩrauga ũtanaingĩra nda ndakũĩ wamenya ũguo thoguo nĩ akũĩ take your heart take your mind oh yes simama kwa nguvu zako zote wĩrege Ngai thengio ugacoka hau akauga atĩrĩrĩ ũguo ona ramauga ndirĩ baba tani ndĩ wa single mother no ũtigari kũra gĩtuĩkire na Museveni can you imagine literally me I didn't know who is my father but I remember and one thing I know is ona itana igirada kana mami nĩ kũrĩpwo kana nĩ kũhũrwo kana nĩ rejection kana nĩ kũ abuse o manete kwa material yagĩrĩirwo gũitwo kũ kosi ngoma thastiga ikũgũrũkaga hakiri cianyu nĩ kũgũrũkĩra maũndũ matarĩ kũrĩa marĩ don't be mad oh yes he material Ngai arĩ nacio na no cingĩaitirwo nda to nĩyo site ya gũthondeka mũndũ oh yes so don't hate your children sure warĩkia gũkinya hau site ĩyo Ngai akauga nĩ ndakũĩ my god na rĩu njũke he Sophie to nĩ ndakũĩ no tarĩ nda nĩngwenda gũkwĩra Sophie rĩrĩa gũtũra you are becoming a pastor now from music Ngai akĩnjarĩria ngũrute harĩa ngũrehe na haha na woka na gũkũ ũkĩgĩa hinya mũingĩ mũno wa evangelism rĩu ũrathiĩ gũtuĩka mũnene nĩ handũ tondũ nĩ ũkoretwo na mĩaka almost 15 years you know how things are done here you can be one of the best pastors we have gwĩka magongona sit down mami Ngai nĩ oĩ ũguo atumia arĩa mwĩha ndĩrenda kũmwĩra kaũndũ gatakamũmakia kũrĩa ũgereirio wanateo wanatigwo na ciana wanahikio wanathirikanio don't hate anything don't hate any moment every moment was meant to be amen no I am mũndũ atĩrĩrĩ no ndakũĩ ũrenda gũthondeka Ngai ararigwo rĩu wĩna thĩna na kũĩ ũtarĩ kuo no ajũĩ ndĩmũhe example bishop witũ nĩ wa Mũrang'a nĩ wa Nyĩrĩ mũtumia bishop witũ nĩ wa Mũrang'a ũgwĩciria baba wanyu kana mamu wanyu nĩ moĩ nĩ ũgathira Mũrang'a mami witũ we nĩ woĩ nĩ ũgarĩkĩria Nyĩrĩ na tamenya Ngai nĩ oĩ ona wĩ Ngai gĩtukĩrũga nyamba nyoguo Ngai arora ũguo akauga karĩ arĩ nĩ kama makanisa ona kĩringwo nĩ nyina kwĩra cokia nguo tiga kũreka nguo thunũke cokia airĩtu othe gũtirũ tahũragwo nĩ nyina ũguo cokia nguo nĩkĩ imagine nginya hĩndĩ ĩyo karerwo atĩ gacokie nguo Ngai no arauga na gaka nĩ mama makanisa kau Ngai akĩonete ona kĩhũrwo nĩ arimũ nĩ kũhĩtia mathabu kana gĩthũngũ Ngai nĩ onaga mama kanisa ona boys irahũra ngita haha Ngai nĩ aciũĩ ona itarĩ njiare nĩ horo wa ma ĩno ngita ndĩmenyagwo nĩ mũndũ wothe kũrĩ andũ ciara ciao tarĩu niĩ gĩtũmi gĩa kwenda bass to nĩ hũrahũraga bass kiasi no ndĩmĩendete tondũ nĩ kĩara kĩmwe gĩthiaga kakĩo na gĩkĩ no ici irabangwo inya ndonagio ngita ngaigĩrĩra ciothe wa yemwe ngerwo mbambata rũgongo ngatwara ciothe tondũ moko makwa matihana ũguo na kwĩ mũndũ ũngĩikara thĩ haha within 3 minutes ũndũ ũcio no arĩ wake Pastor Judy
Ongenegero kinya mukira kira huho haria. Ne muciriko ato githiji. Ndungigambio nake akoro ndoro wa mwana wa ituriro. It's true. Thigari ciwona kainge. Thigari citumagara gihingo cio tone igokona ikihuhaga bandi. Kanua ka mundu koiyuria gikero keu. Ni githomo kinene na mwitano munene. Ogecire no huhe gwo roboro mutari ngato guku ngato. Ta imagine Ngai noe. Niguo. Ndenda kumura no horeri muingi muno. Amen. Ona mutumia ucio waku. Tamenya Ngai no amui. Amen. Ona korona mwega kana muru. Amui tu. Ona wewe muthuri uyu. Ona maundu mau uragerera ciana kurera na gwikate na mastrago. Utanoka. Ngai ni oi. Amen. Na ni oi uri ka win. Amen. Na ni oi merimu eno yothe ikorete Ngai kuo. Tiri murimu ari kuo bera Ngai. Ikorete Ngai ega. Ngai. Tufatie kuripota kodamura ripota grone kai gakwa. Merimu eno yothe wambio na we guthuko hedadi. Mwambie malaria inaniangalia vibaya. Blood pressure inataka kunikibiria. Report to the Father. Sure. Report there. Ngai ni amui. Amen. Atugateri. Ta imagine. Ona mwikuria mwari mwithukuru mwiko. Ngai no anagama. Aya. Ni makehumba nguo cia baria Haroni na marugame mbere ya andu akwa. Niguo. Ngai no oi. Amen. Na gwenda kurikia na kuga atiriri. Maria mothe mekikite. Ngai ni amoi. Ni nginya akamura andu amwe magatuika tungatiri. Akimakamura magatuika arimu. Akimakamuro all the dedicated. All the consecrated. Kiria twikaga ri majaji ni mekaga consecration. Tondu nigetha humbo nguo icio na tuo jaji ekagiro gogono tariri. Nigetha anirirwo na makorogwo ringi maringira matuo magistrates makianirirwo uria matuika na ni mukoro hidra degree cio kuheanwo ni ukuga korona president yaguga by the power given to me by the university I now give you power to do and to read all that pertains to this degree. Time hiyo ni consecration. Ni amuru athigutuika muhitithia cira. Utiri mundu tamuragwo. Ta imagine muthigari wa jeshi ayorona nginya America maroya kicunguruma kina uritu munene igigaikirio riera-ini na uri uraikia ndanathie America haria mari ona thaici maranyona magenda kuhutia haha ona matikuma ni mausi tu mathi machine-ini yathiririo ka Google map ya Google yoke monene haha mahinye click nigetha wina bomb ahinye ha ku release amura target ya kura matigo computer-ini nigetha kihana terathi ni ruhuo kana kaundu bado era control na mouse ginya kuhiriria haha makamiroria thi na me kilomita 18 away from Kenya. America is 18,000 miles but 22 kilometers away. Go ikiha matira fatara thigari nikyo meta ko super power. Kama raka mundu wa Irani thigari cia nyuma kera thigari na ni muthe itho eriki arerete andu a Irani tekirai araia ya Irani muikare nyumba tigai kurura kuja na inywe thigari ciaku na jeshi muitikire kuiga mathara itathi na indo ciothe cianyu cia bara na muikare nyumba na mukirirerie tu no thikonini ndimuthondekere bururi wanyu na ndimucokerie. Ta imagine acio thigari ciaku igitwe ni juaji sikeja kuhariria indo makiringora mbere ona urabire koma kutha mbere ri thitha wa eriki ni uyu witagwo Netanyau ona Netanyau no ambire kugutha itha wa eriki akirumiriria jeshi yaku ikioya ikigutha Dubai ikigutha Saudi Arabia ikigutha tumaburi tuingi uguo kunene makiroke ni itha wa eriki niguo murenda kugathika okangi ramerete tiri gai dona hau. Ka imagine mundu ngiciria ati mundu the othe ni arera thigari ikarai nyumba ni undu gwika na daroka mundu cio aragirire president mugima wa bururi wa Venezuela na ndeci yako ndiamenyire nyamu cio cia kuona ndagarira-ini mationire kiria mamenyire no ati rucini president na mukamatire ku koja konya mapotea amekidinapiwa amehijackiwa amekajakiwa makana news cia America igithoma this morning. President of Soya, can you imagine? Nagero mucie degaira ikuruka ogwo matikuana matikomenya na mathi ucio ni mundu uri omuheire hotu ucio ri ari okuo ona mbere
Uria maheta ugi ucio ri ari okuona mbere no menye wira ucio wa bare yo ona bishop ni ari mutariria muno na ito marathoma haki na mweni marathoma bare yo yathe yake just evil bare ra evil ni ya kuiga aria maigaga bomu cia maripuzi no ya jeshi iyo ni ndathime tondu Ngai we mwene etagwo mkuu wa majeshi gutire jeshi ruga go ucuru asha jeshi de kamaga netagwo mkuu nikarathima Israeli na kamarathimira bara no tiki ohotani wothe Ngai agocagwo ni bara iria ya wino na Israeli ohoti wakabonekagira hau neherio thio wake makari ngaringwo makakua makoragwo nginya makeri na magacoka kwi Ngai akamera basi riu thie ikaburi kau ndamune Ngai niwe okoragwo bara-ini ukiona wajeshi wakipita wasalimie na uondoke Ngai wa wakoragwo kuhingo ciothe ukira witu todari Ngai tari hindi araigua ati mimi ni mkuu wa bishop mimi ni mkuu wa maashas hapana ni wa jeshi na wenda kumenya jeshi to ya misinga mundu muhoi unyitaga ngoma cire raini iyo ni jeshi mundu komanda honokio maga kota kolma kohonoka iyo ni jeshi mundu taburo kejo koka honia murimo iyo ni jeshi ona keshamani na mukiko na covid iyo ni jeshi na Ngai yake kuna hinya wa majeshi weka chini hiyo ugonjwa amen Nedoi jaji meka gwao jeshi cirekagererio kuma utureino miaka ira yothe matureina kamera gwa ni maheo hinya moete micinga iguru na makahurithia thi tamenya ni maheo consecration dagitari makagoro uguo thei mugathondeka na hoti wa dawa consecrated na o andu aya haria ngurikirie tu tondu horo ni uranenehera muno ri athuri aria muonaga nginya kiama-ini gia Gikuyu aria metagwo atonyi aria marutaga igongona ona ria kindu giguto tangurario kana ki kuma guciarwo mihiriga yothe itikiritie mundu roneka eno tungata nginya wa ki kana ki wa unduire amenyererwo nginya muico kuma kana no muririkane Samueli andu othe magatuika kindu tigana goko gwitu thina we don't care amara tukama pastor ake macereirwo ona macedirona na wacereirwo you see ngarigwa atiriri niki kigiragia ciari itu mamenye tene ati gaka gagatuka kagai aga consecrate kareo kanini na Biblia amini na unduire wa Gikuyu ugaga ciana icio cionekaga ni agatuika mutonyi mundu cio ndahuragwo ndahego irio itari njaga ndathiaga kuhita ndaexpose go nginya hegethuke gikamutheca ari ithui tutiri horo cio ta Maria Samueli rire kana kare gaciarirwo ri hanekiri atia ire kana agatwara kaniki to ni akaheanite kuo tigage tuke mutungatiri tia tuke kana no bururi no ni mona biro ratha na bururi tukimenya andu aya nia ukikogwo tureka uria kono metekire kumenyeka tene utumundu agiru kurugama na aria maikarite maguta-ini mamwe muno ikarai mwara hukite negatha muno utiseke mukuhiririe haria berefere amen Samueli karire na mutungatiri matuko make mothe regu mwira atiriri Ngai no onaga amen no muthi Ngai ni ekui amen tuka gwika atia amen wera ni murito Sophie ni uwi ona ndigukwariria muno horo waguo no amurito ri okana niguo wari okana ona duoi atumia ingĩ tũgocaga Bible-inĩ matakiriega taruga mundu tarahafu ni cũcũ wa Jesu rahafu mwene cũcũ wa cũcũ yeah ona ũngĩthoma Mathayo I think chapter 1 uthome hau chronology ya Jesu umenye ari rahafu ari ha no umenye ari mumaraya uikaine bururi itura rio theria Jericho gutire waganu atekite kuu gwake nyumba no tamenya niko kwararire anabii niguo Ngai mamwathani makimwira riu tugicoka we ugatoro ugakorwo hana ta ithui ndirishano ratugereria ri ohaga tabaya gatune Ngai ndatindanagira na history citindaga ikiandikirwo andu guku me Facebook marokire muthenya ungi nigetha makuririkanie histories nego kenera gukwira ona mundu angiga guteithia ndukanareke akuhinyiririe niguo mafundi marikia wira reke mainuke niguo amen niguo marikia ni mainuke na mainuka nyumba ndege ikare otheri rehe mutumia na ciana rehe muthuri na ciana rehe mutumia nyumba nigetha kugia atori akuo uguo ni kuga warikia tarure kwaria mabire ke njari ha tondu kire baba wanyu ri athuri ayo othe haha mena kiundu twikagwo turi ciana cia ihi nigetha tuka mundu ni mugima itukaga ni njira ya kurua na ni kurua na kahiu
Can you imagine? Gutiro no mwe hawe namba cia muruithio cio. Wena contact. Kama utakuja namba ya muruithio Muluisiaji. Namba yako ya simu, Muluisia. Unaitwa aje ona uretwa ria muruithia ndui. Andũ acio nĩ mabundi marĩkia tũtikuwa namba ciao. Marĩkirie wĩra. Tumira mahetotwo na hana njĩra CS. Mũndũ ũcio wari nawe thieta ndagĩka 20 10 ũkĩrutwo kanendeka. Tũikarĩte mũno tũrutaga kana about 7 minutes. About 7 minutes. Hau no tũrutaga. Tũikarĩte mũno. Ta ĩkorwo mũndũ ũtunguĩ na maguta maingĩ kana tũikaraga 7 minutes there. Wĩra wa gũtema ndaigũrũ kũingĩra ya thĩini na kũruta uterus na kũruta mwana na kũiga thĩ na gũkũnja uterus icio gũcokia na kweheria njogu na gũcokia rwaro thĩini kũrorahania gũcokia rwaro thĩini gũcokia rwaro igũrũ ũhoro no athira mũtumia wĩrigĩtwo kana nĩ kaigirwo harĩa rĩthirĩra ndawa mwĩrĩ ndagĩtarĩ ũcio muma nake keno thaa icio arathondeka na karatina enogi yauma na warwaru ũguo matitigaga namba thĩna ũrĩa tũkoragwo na ithuĩ haha nĩ gũtindĩrĩra contact cia thirire mundu mwahita no mwahikanĩtie akinyia wĩra wake harĩa wathirĩire agĩthiĩ bundi ũcio kĩa gũikara social media ũrumage ũrĩa ũngĩ reke mabundi mathiĩ nĩ mathiĩ arĩa othe magũkinyire andũ magĩkomesi kana magĩgwĩka wega tondũ ona Jesu itu nĩ makagia andũ aitũ makĩoya Jesu mũgwaga matiwa mũndũ ena injury moko no ndũngĩoywo no mũndũ injury nĩ ũndũ wa kũrua itaragwo nĩ rigo nĩ birthmark ĩtuagwo nĩ birthmark it's normal no Jesu ũtarĩ magego agĩkorwo ĩgego rĩmwe rĩtirĩho ndangĩandĩkwo wĩra mũno Jesu cia Kenya tondũ bara ya Kenya tũrũaga na magego ndũngĩkĩandĩkwo ũtarĩ thũ ciokona icia ng'ombe tũtũrũmaga na kanua ona icia ng'ombe tũrũmaga na kanua tondũ Jesu ya Kenya ndĩrũaga na mĩcinga nĩ magego ugo no kuna hinya atĩa no hotio mwe na mahenya teigego rĩtĩ maũndũ mangĩ nĩ morimũ meno ni nini inafanya kwa Jesu magego Jesu ndĩkwandĩkwo nĩ ũndũ wa magego but let me tell you as I finish give me the scripture again as it was Ngai nĩ amwamũrĩte amwe Jesu amũre thigari nyamũre akĩmamũrĩtwo me business people akĩmamũrĩtwo marĩ arigitani akĩmamũrĩtwo marĩ matereba akĩnĩo matwarithagia ndege Ngai amũmenyete ona mbere itana kũmbanda ya nyũkwarĩ no ndakũĩ reke tũthome na inyuĩ hau 1 2 3 ona mbere itana kũmbanda ya nyũkwarĩ no ndakũĩ ningĩ ona mbere ya ũtanauma kũu ndarĩ noguo ndakwamũrire ngĩgũtheria nĩ gũtua ndatuĩte mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ maũndũ reke mandĩko matikĩhere hau ona mbere itana kũmba we niĩ ndĩraria handũ-inĩ ha Ngai we nĩwe ndĩrera we ona mbere itana kũmba we no ndakũĩ ndakwĩra nĩ Ngai ũraria through me ũguo uga kana no kana yes ndakwĩra na mbere itana kũmba no ndakũĩ no ndakũĩ atĩ ningĩ ona utano imatara this journey this another journey ati ni akomenyete utanaingira ati ningiona wikuo taumite ri no yo gatweka kino gatweka o I cannot regret anything that I have gone through any pain that I have gone through any failure that I have gone through no mani atere ona teta no naga hallelujah I'm not an error. Amen. I'm not a miss. Amen. I'm not a failure. Hallelujah. I'm not a failure. In Jesus' I'm name. not an error. Oh yes. Mimi sio kwa makosa. Akauga atiriri. Ningi utanauma. No ndakũĩ. Agacoka agatĩrĩ noguo ndakwamũrire ngĩgũtheria. Ngai mwamũrĩirwo moko manyu. Mũhutie indo ona cia nduma igathera. Mukahutia handũ hatauma hakuhĩ mũgagathera tondũ mwatuirwo atheru na mũgĩtuo amũre mwanyita mũndũ wĩna thĩna agathera mwaka kũndũ kwĩ gĩkuo ũgathera mwacemania na andũ arume ũgathera tondũ ũcio-rĩ no wakwamũrire ona ũtanaingĩra nda ya nyũkwa. Hallelujah. Amen. Thank you kwa mami na baba. Thank you kwa siko mothers. Andũ arĩa mamũheire ciana ciarĩ wĩra wa Ngai nĩ angĩhotire gũciũraga. Nĩguo
na reko bishop no jetikirio waindira haha njuge atiriri korwo guciara ku guciarite we singo gutiari bata kana kwari kashifa kana gukorwo we singo we wika ko kwari kashifa Ngai ni angioragire niguo Ngai angienda gukuhonokia ni oragaga kana niguo ahithe uira ona ndo matengeraga kugia pregnant na tungatiri wacoko kana te uguka guthukia kanitha tondu ihune ria mutungatiri Ngai no akorage ekorogo kage kashifa Ngai na ne igenyo icio yario na maundu marario Ngai no ahithe oira ucio na ihuri kuma Jehovah God aikone kana gatuka murogi especially ciana cia Muranga tondu ndo Muranga ni tu ciana cia Muranga kuhindire na history ya kuraga maithe nginya na muhingo wa njoku ndo atumigundo tunini aikoro gikana ke gwaku kenda yaku kana maitho-ini maku gagoka gukuraga na thoni wega kurage ta mwana turoraganire na ha muthenya ugigacie akare Ngeitha kiongo nyina kiongo brother kiongo cousin kiongo mnagacoka gaikara thi kuria mwana tocio Ngai agirire kumuraga atana twika undu akonda kigaruruka na njira ya kutihio kuhorithio the tasauru orohorithirio the akiaga maitho agurumuka gitiga kuragana aikoro mundu ucio akihorithio the ndangihona na ndangitiga gwika uguo ri abeheretio ahithe wira kai mundu gwitwo Daudi ri ndaikarite handu iguru ahurukite uguo na hindi ya bara na hindi ya bara ri bari Israeli ni ri wathomo wa kejeshi arume othe mathie bara gutigatigwo ona omwemo atumia na moyo niguo katiba yugite riu koguo othe mathiete bara na mutumia wothe wi gicagi kiu ni amenyaga hakuna wanaume Bethsheba agithi bafu na ni anja muthuri we Uria ari andu athuri aria nao me careless to ndakeire mukabafu mukebambagira anja muthuri matakagira kamba bafu ukigwa ni muwedo gatinde ukabda reference ya iwake iwake bafu Uria ebara ine Bethsheba aratua andu othe arume gutire we guku akiumaja gwithamba na ke Daudi na unita watho wa mbere niki areka mucii na arume othe ni athiu othe niki areka na gaikaraga cumbiri-ini hari athi hakaumira mutumia wi mwega uguo mwiri uguo mwagiriru ena maido magidire magitoma furumbanya ena mafulumbanya arorete mkinya akirora na maundu mara he maundu meho maitho marume makenaga ni kuona ugithikaria Newton Kariuki akeino horo athi no rioneire mathiko ma Pope ati muhiki uri onire ati augaga eno material ne ya mutongoria arorire material akiona ne ya mutongoria nake aroreire hari igura kiona cha uyo agirwo koro wa muthamaki akira thigariria ciake bodyguards Karis George murigora ni ureho uguo tari security igikuruke hiuhite uguo makamura tuma twe unaitwa na president kama magagiuka unandika ni gacokoro gacokia nguo gaka gakinya hau ri handu hau apewe kiti aingiririo bedroom aigirire hau muthuri ucio agika maundu mara agirire gwika na tondu thino igithigithanio uthikiri mahitia mambere mokire muthamaki kwaga guthie bara 1 number 2 mutumia gwithambira nja number 3 gutumaru memagire mutumia we ne agithamba number 4 kumutonyia bedroom wanane nake na thini wa ita ndemwire kaundu hindi ria kwi bara ndiona elder haria tuthomithagia Biblia muno ni ari muthomithia hindi ria kwi bara gutire mundurume witikagerio kuonana na mutumia wake get that hindi ya bara you cannot touch your wife oguo guka gukoma na mutumia mari mahitia number 2 wene tonete mahitia maigana matandatu tondu ginya oicini aicira mayiga na micinga ndire mkomuhe horo ria ndio wirira twari kuo gutire gukoma kurosho kora horo fegi imwe gutire kuonana na mutumia acio metako maraya not your wife not a prostitute mwaka oguo mwe wanyu ni ahuragwo nese gikana akoragwo tondu amarehera nooks cia kurathwo ahoria mubira aya murona riu turenda guthi kwirorera World Cup
mweri wa June ogwo maruma kwa mweri uyu gutiro gikorokera na mukakana girlfriend othe mekoro camp mieri iyo mekaga mazoezi preparation na kuheo nutritions na kunyihia maguta na kuongerera na gucakwa na madagitari nigetha muthenya uria tukona makiumira ogwo ni ndagika 45 almesho makaguthoma makahura hindi magekata makewa iguru makaina mieri 3 marehingite ndo wao no ndagika 90 na we ai hata kuomba wezi naite mufira ndagika 90 kehingirwo atumia na irio. Haya, kejoka ari nyuma. Daudi ri undu wa mugwanja uria wahingio muno kuma na mahinya-ini wa maroho. Mutumia uyu akorwo itumbere akere akugia mwana riuma rindi. Na no korwo riuma rindi ngoma akahinyakia hiti. Ngoma akihuhiriria hiti. No korwo mutumia ndakinyite hiti ya kugwatia mwana. Hehe ngoma agioka ginya gakaraga kioneka. Muthamaki kuingira mundu ucio bururi ucio agithondeka mundu ungi hau. Kisa ni agia ngoma renda kumuonia atiriri ogwo rekire andu me bara okomenyeka ni undu wa ihu na ningi ni undu muthuri wake ndarari kuo na ni goikaine ndio othe we Daudi ndurathite kundu ndunathie bara. Daudi akimenya undu mumuthu akira munene wa thigari cia Kristo Joab oka tondu uria ero athi gwake agakome nigetha akore muka akiraga guthie nenda gwarare nigetha igirirwo guciara. Can you imagine? Atire Job kamura thie haria ugukora uria umuige mbere haria mbere bare rurire na inyu thigari cinge icoke mumutige ahurwo nginya akui. Can you imagine? Na ni marwa ndika udura ujonoraga uria uyu wororagwo ni wakuire marwa tondu mamuna no ajeshi ndangithoma tamenya no wathira kineana magithoma agirire kuragwo uria ndari ndungekirwo atwarirwo mbere jeshi igioka ndahunjitio roco na mwana mahunjio-ini makwa thigari cia mwana ora ingi igioka egetete aya meho he was killed. Uria akirora muka Ngai agitumana gwake kamura we he gitonga kimwe kiagire na ageni na kiarire mburi nyingi no gigitonya kwa neiba muthuru mundu muthini gikioya kaburi gake o kamwe kingikwa atia. Daudi akiuga ai ucakire kuragwo uyu amarizo akioya mburi ene icio ciothe kae nene afafa kuwawa akirwa ndeke ngikwire nu ni muthamaki uria atumia aingi guku airitu aingi bururi uyu andu andigwa othe muthamaki noe tondu he andu haugaga ati Ngai nathimaga mundu no tonga na divei na atumia agithomera atumia haritu akirwa ni ungiarora maundu maya utige gwigika uguo rekire tondu ni uratigira atumia ciothe uraguthuka kwa muthini uraguthoga atumia kau kamwe. Daudi egwithirie thi agikoma uguo akira Ngai ndoka mbere yaku na ihoru nguthaithe tungigirikaga tondu Ngai wakwa ndi muhia ndimwia babona wanyona ndoka nguthaithe ndiritie ndoka ndwire na marakara wamenya ati ndiro kugurwa nawe niwe waku nona no worship ya gwicokera na kuringika tondu ni erwa niwe warire kaburi ka mutongu na ninge ena ihutha ici na murume ni uroragire akagwa ndaciarirwo mwana tani wa mutumia Ngai kaige gitika mutheri atia kaige gitika mutheri atia arenda kwira Ngai ni mane ndirakomire nake we ndungika uguo tu we ndaciarirwo ni ndaciarirwo nikio ngwikaga uguo tondu ara maciaritwo niguo mekaga we ndwikaga uguo tondu nduru wa guciarwo Ngai uguo ndirekaga ndukanjirithirie ekwenda kugwa moko-ini maku we ndwaciarirwo ni ndaciarirwo na nikio ndironire Bathsheba uria na mafurubanya tondu maria monaga uguo ni aria maciarirwo no we ndungiona tondu ndwaciarirwo ati ndukandwire utumia Ngai kaige gituika mutheri hau arauga ati ndukandwire na marakara wamenya ati nie ndirukugurwa thi nawe niwe wakumbanirie. Arenda kwira Ngai atiriri ona itanaingira nda no wanjui ona mutugo uyu wakwa tondu Daudi ari natumia kirundo muno na thuria era Ngai na kamutugo gaka gakwa ka wira uyu ri no oi
ina no roi na ngeka guthibara yamenya weakness ciakwa Ngai ona ni ngeka guthibara ndirare frani ya waganu no kunoga ngatira ri munogu we ni uwi na kamutumia ucio arahanaga baba nwetu ukimenya ora hana tondu onaga tondu wetu aciarirwo wetu ukiona manyamu mau nyonire mafurubanya ndukiona tondu wetu aciarirwo ni taciarirwo mwana tanie wa mutumia Ngai gigituika mutheri Ngai yake murora akira munabii ucio mwire atiriri ogwa rauge kondo kugwa moko-ini makwa ndikamutigire merimu ndikamutigire jamba kugwa moko-ini make tu Ngai yake mura basigiuke riria mutheririe akimutheria akitua mundu ndakobure mwori ni amenyire hari undu utagathira kana gaka gatura ya gutura konanagiririo ndiko gatumire uri oragwo na gutiro kwa utiria Daudi ni ndamurekeire Ngai aguthukire akiuraga kana yeye mwenyewe akaua ushahidi akaficha ushahidi ushahidi Daudi arekereirio ta Uhuru na Ruto uramarekereirio etakota ICC itakwa ICC uhunye na Ruto oira wethirwo nginya ni Bensuda makioneka matire oira makiingira ndege cia gucoka bayuka kiara kire iguru Jubilee Jubilee nikwehererio oira ni kwehererio oira Ngai ni hitaga nguri anyitire nguri eno ndo menya no hikanie no hike mutumia na ciana igere ithatu na tiwe baba wao uciare cia kwinya turia twagukana nyina tukonhokera thimo gako kiri eni tu tu twaguka tone tuoniro ni nyina twena muthuri ona nwe thoguo na muthe icio kiri manone tore nyina ari agathina nio makorogo magigwita baba maingi gukira ari aku hasa manego akuna magigwita wewe mzee ona ukugweta ucio sister kesis unaitwa na mamu akinyire ithe wewe unaitwa na mamu na ni wewe ithe hasa Ngai athogothanagia maundu tondu ngendo ni ici ciaku muno ukunyarara ici ciarea tondu mwendete wendete reco na kereco kahingwo guciara uyu urendwo ni ikarira wendo uyu tendetwo kahingurwo nginya tarbo gaciara cha tarbo ithi aikoro Ngai nyanyitire kana kau akieheria ni undu wakwa murwo guku Ngai arohitha maundu maria mothe manekika kiamuro-ini giki na maguta ma umuthi amen Ngai aromuteithia maguta ma mamurutire wira na undu wa gitiro kinene rugamai nigetha ndimurehere bishop wito amen oke arute wira uria wi mbere amen na tanoka hareke inde mwiri muthi muinuke muinuke mwina maguta mau amen thie muinuke mukimenyaga mwacindithanirio teri okenyithanio na mai Ngai agituika fundi hallelujah na rira material ciarehirwo nda ya mamu anyu edeo igikorwo na itumbi na kimundu mekorwo na mbegu igithondeka hallelujah heka ndujugite maita matatu rende munyite muno diboras ni njui atumia ingi matiwe maundu maya no ni njui hindo ngi bishop gutubangira tukagera na seminar deep kidogo atumia matire mamenya mumbire wao nginya ndaini icio ciao hari itumbi riumaga ukiona ndo mutumia yo cieri uri coragwo ogwe gaikurukao to musho tutakwata ovaries na he mekihera ikurukaga we call it what are they doctors fallopian tubes negatha yuke ginya cervix ini can you imagine ginya ogwa kada kau kahana kenya kamutwe twiri tukacamania fallopian tukaikira hey kwari Ngai ti mubi ni mubi otikana hani natikire komba no baga wita yanyu kwa niwe ugaga gaka naga tuka kairetu au gaka ne kairetu gakomberwo uterus kario hau ndemo makie fiu mwana wa kairetu au magada ya nyina na matumbe mothe mari agaciara Jehova matuka hede ya 13 age hapana mutumia au maga set na nikado agameta kwa transsexual na females they behave funny togotire such a creation unless made or cast mutumio kaga modrome dokaga na kindu modrome kinya mbego cio ciari wake nego ikoroka cikorokaga citagwo descending testicles cingiraga descend you should have operation before 2-3 years not beyond 9 years
Doge safu surgery yo ni ukukua. So aciari na maigwa mwana ndaragia na testis kana testicles agiro kumtwara hospitali immediately onatana nilo mwaka kana iri. Ta imagine mundu mekinya miaka 12 nilio ciga ciake ikagĩa size nilio kagĩa mbego thĩinĩ wake amenyeka ni teenager riu no mutumia na thikaria ha tondu mutumia wanengerwo mbego emwana wa teenage atũraga na mbego ciake nginya agakua. Muthuri atũraga na mbego atangirwara. Mutumia tondu okire nacio akinya mwaka wa teenager akaja kugĩa na ihinda rĩa menstruation matumbĩ marĩa makauma o mweri mahũraga weru. Matumbĩ ma mutumia nĩ ma millions ũgĩtara ihinda rĩa periods ni matumbĩ mũndũ matire kĩndũ kĩroima ni matumbĩ nginya kinya 45 up to 50 rĩu harĩa mũrakinya magathira nomo mathira. Mũndũrũme mutumia ũcio ndangĩciara ona angĩka atĩa. Mũndũrũme nake kũndũ ciokire ciatiga gwĩthondeka amachua between 13 and teenager atũrage mũndũrũme ona mũthuri wa mĩaka 50 angĩnyitĩrĩrwo tu no egũciara. Fata nĩ anyitirwo ta ngui ya Sophie. He ngui ya Sophie hĩndĩ twekaga ciaca tondũ nĩamendete mũno ndirikana getagwo Gĩtũĩ no yakũgege nyitĩtwo nĩ gũkũra na ĩngĩakũgire nĩ kũgora kũu kĩanda kwao ĩngĩatire gũkũgeka hago yakũgege nyitĩtwo rĩu nake mũthuri angĩnyitwo ũguo ta ngui ya Sophie ũguo no egũciara. Atumia hau nĩ mũngĩka arũme ũguo tondũ hau nĩ mwarusi kĩgeranio kĩanyu nĩ gĩathira tene. Hũrĩrai andũ aya onyai andũ aya ni hivi hao naweza that is the creation. Then I want to show you why is this happening. Nigetha creation ya Ngai ndĩkaneyoerwo nĩ mũndũ. Tire mũndũ ũngĩgoca ndũngĩmenya nĩkĩ kiuko kuite. It is true. Nda yaku ya mutumia ĩkagayanio gĩcunguruma kĩmwe nĩ kĩa irio o hau ndeo gĩcunguruma kĩmwe nĩ kĩa maĩ hau ndeo gĩcunguruma kĩu kĩngĩ nĩ kĩa mwana. Tarora, if you are having a lady next to you mwĩrorere tarĩ factory. This is a factory. Ino ukaha pasi ino ni factory. Tarora ka factory ke ha Diboras tarora ka factory mother of 2 3 ta imagine deno yake ne manufacture 3 tracks. Unaona ka tanu gari leto Mazda ma produce te Mazda ihana mahuti goko ndogeto kotonete leo nawa atumia deno igithondeka kabere igithondeka kangi no mwene ndoi ona ikuraga ikaraga ha obi Ngai ndangire komenyu. Oh yes, amen. Ndagĩtarĩ magĩthoma makiuga nĩtũrĩ hingũraga nda tũkaruta kana nĩtũrĩ tumaga magĩthoma ngĩkũmenya ũrega kangĩrutwo na makĩmenya magĩthoma nginya uterus magĩthoma horo wa rumena whatever na ciĩga ciao magĩkinya harĩa horagwo basi. Factory ĩno ĩranindiki wewe mũndũrũme na mũtumia you are donors. Oya donate itumbĩ nake oya donate mbegũ no muoyo hatiri. My father nyama na mahĩndĩ hatiri. O hau nda-inĩ Ngai akaingĩra rĩu itumbĩ rĩ haha mbegũ ĩ haha akanjia gũshape akarora nyina akona akairĩtu ka Judy ngũgathondeka ta nyina haha o biũ kaniũrũ ka nyina ũguo onaga te ũcio hana nyina biũ nĩ Ngai. Ngai ũcetaga ũguo mamu wanyu akorwo nĩ arĩ maitho manene akorora arora mamu wanyu na maitho manene ũkanyitĩrwo haha ũũ nĩgetha ahane nyina biũ rĩ rĩikare ũtarĩ a nyina ũgaikara haha baba wanyu matũ manene ũkanyitwo hane otho ũguo gũtũ gũgakinya haha. Ta imagine ũguo ko mũndũ ũngĩtũngana nake ũmwĩre ndona ta ndona mamu wanyu atĩ ũyũ ndona ona ngũĩ nĩ nyina ndĩrona tamenya nĩ bundi ũcio. Bishop Mwangi mũkĩrora mamu wao ona angĩrũgama nĩwonaga bundi ũyũ warĩ ndeo agĩthondeka Mwangi anyitire wega kĩhuti haha na nĩ Bishop itombĩtwo like Americans with a ũthiũ mũraihu and bold. Mũmbĩre ũcio nĩ unique. Agĩthiĩ America angĩkoragwo level ya blacks ta Obama. Ukirora Senate na mamu wao ona kwa ndira mukorete nja ngocira kai mukorwo kire ti kwaria atia ona kwaria magucitie the same na guthie na even walking even when she was a young girl she just never hurry walking yake ti atia gas agikelo tia gas no kuhuruka tamenya uria Ngai anyitaga ndimuchokirie creation ini agathondeka nginya kana
kanyina aciro kone kana kana ithe kana nyina kana showe tamenya nene akinya mucio ngekauga kaka gatiko mahana kaka dakahikiriri kingi ukagia kinya tuhe ari guku ukagia tushwiri ugu kinya moko ndumukarigo neke makuga ni wewe tukania nyina neko ithia ne ngai wa ithirie ne ngai wa thondekire shape otherwise kwenda mumenye uguo gutire architecture wa igira gushape uthio wa mundu tarai mundu to urani yare witagwo makumbi murore house screen ni tarai uria ahana mtu hana takilo kwa mujesi. Si ni kweli? Nafaa kuwa commander mahali. Wakija piga risasi anaweza sema hivyo. Tarora a black man akashoka kwa mageko white akashoko kwa kala yuva haha. Agakura igako. Ha kataka tigai agakura. Ana na jarumi. This is creation. Amen. Creation. Amen. Mary Lincoln. Dio sio neto idio na tamoras. She's not a Kenyan. She's not. Either more kodu kwa kuita kwa surgeries. Ugu hana musherisheri. Ukirona mamu wao. Exactly. Gayo shino gora rutaga ndaine yo nikiarauga ono kireho hau aire oigireri. Ndari fundi ora wamukirire. Itube ndirarekereirwo mamu wanyu na mbegora arehirwo ni baba wanyu. Kithondeka. Na agicoka indo icio agicimathura. Itube rare kwa mutumia ri ngiumaja atire kendo tiga thakame. It's blood. Ni itube ria thakame rikuaga. Na ritukaga mundu kwirira ihinda ria kere atumia ni agega thundo tondu ni na corpus ni kuga ni hari mahinde ikorogoca corpus ni ikorogoca ria kindu gia kua ikorogoca kiu nikio gitumaga thundo ciume ngai anyitete mwana onge akaguthukira ino yuma thakame nake mundu me itube ria kere guthukirwo ne kemira tu samiukas ngone ngai no makie kamira kau karume gatukanio na gathakame ka mutumia tamenya ni ho waumire ogekero ni mundu ka masi hii ukauga amen toi kama si hapa kuga amen oya imo kama nyuigoro wega tunyite bishop itogeni kigongona ile aruta wera amen. Thank you Jesus. Thank you Father. Wow. Can you celebrate our Archbishop? You can do better than that. Give a good applause.